Yes, karibu sana Reverend Bernard Mehingo. Asante sana Farodhi. Negwa. Netoka hwaino wa muthi. Nigetha twarie muoyo kuri indo iria ikuite miturire-ini ya. Very true. Na ne joy mwathani ni mwihokeku. Nego kugia na muoyo. Yes. Kuri situation ciothe iria ikuite. Ni undu mwathani ni arauga ati kiugo. Rureme rwitu ni ruri muoyo. Negwa. Na ni ruri gikuo. Yes. Uguo hwaino wa muthi ndirenda twarie muoyo. Na Ngai ni agwika wega. Na muthikiriria wothe wa kigoco hari ari ndiramugeithia. Na ngeithi cia wendo wa mwathani. Negwa. Na netwendete athikiriria othe a kigoco tondu nio matumaga tuigue twiho riria turahunjia makandika message magatu encourage makauga ni turamuthikiriria twi kundu kuna undu ucio ukoragwo wi wa bata angi nginya menja ya bururi na ni matamburaga radio ino ya kigoco uguo undu ucio ni utumaga tuigue wega ona ya mera Facebook live Facebook ba kurugamia maundu mao mambe maigue kiugo akiriguo kore page ni ya Kigoco FM Kenya na maginya magashia nigetha ari angi onao makinyiru tondu ta imagine uciete video no irari uhoro wa gucokia muoyo ureciria we ucia video nduna cokia muoyo no acokia muoyo na ni kuri andu aingi muno makuite ni makuite riu marabatara gucokio kana situation ciao riu ni undu na cioneki mwako uyu ni andu igana muno resolutions cia mwako uyu nyingi igikuite ni iguo andu ni maikare metha-ini ringi na riu mwaka twagitigia mweri nigetha tukinine mwaka uyu no uria kuri ni atiriri Ngai aria ni aria no ndu ria retie ni ukinyanagia riu radio nayo ya Kigoco ne turacokia ngatho ni undu wao gutunengera platform ino nigetha twarie muoyo kuri andu acio ri korwo hatire ho haha andu acio tutingira hota kumariria uguo ari othe mahusikaga na radio ino directors no ri othe marutaga wira guku ni turacokia ngatho ni undu wa undu ucio na riu undu uria tugwika ri tukwariria andu aya kuma kuri kiugo kia ibuku ria Ezekiel na Ezekiel ari munabii na nikio turona akirwo atiriri ni Ngai rather aria uguo ri ni tukwaria na turathire na ni njui Ngai ni agwika wega Ezekiel 37 kuma muhari we mwe nginya wa 4 hau niho tukuona kiugo kia Ngai na muno tukurugamira hau verse 4 verse 4 niyo ina message ya hwaino wa umuthi na Ngai ni agwika wega amen na riri ni kuigua ndaiguire ta njigireirwo guoko kwa Jehova ngigicoka ngiigua ta njoetwo ni roho wa Jehova akanjiga thi handu gituamba-ini gatagati na kiu gigikorwo kiyurite mahindi nake akigereria hakuhi namo ngimathiururuka na atiriri ngiona ati mari maingi muno gituamba-ini kiu na magikorwo memomu muno ma hindi yo agicoka akijuria atiriri muru wa mundu mahindi maya ari mahota gucoka gutura muoyo ni nani ngicokia atiri mwathani Jehova we niwe uwi nige kijira atiriri rathira mahindi maya uhoro rathira mahindi maya uhoro umere atiri inywe mahindi maya momu taigua idumiriri ya Jehova umere taigua idumiriri ya Jehova mwathani ekwira mahindi maya atiriri ni gutuma mucokererwo ni mihomo ya muoyo thiine wanyu niguo mucoke gutura muoyo amen icio ni ciugo cia Ngai na Ngai arathime ciugo ciake turona mwathani akiariria ndungata yake na aramba akamuria kiuria akamuria mahindi ma no macoke muoyo na ni ngwenda njurie muthikiriria hari ari situation niyo aragerera ri ikuete ri no icoke muoyo kiria thiini wa muturire wake gitendereaga na kiari kuo ri no gicoke muoyo marriage yo ri no icoke muoyo mwana ucio utari kindu anyitaga riu ri meciria make no macoke muoyo kiga kiu we muthikiriria urathikiriria kiu ugeragia gugi support kana niguo korageria gu support na ukungi kana ni kuguru urageria gu support na muti kuguru kuu no gucoke muoyo icio nicio ciuria kiu nikio kiuria kiria turona Ngai aroria Ezekiel akamuria atiriri mahindi maya ari no macoke muoyo na riu turona atiriri Ezekiel arera Ngai we niwe uwi
na riu ri umuthenya wa umuthiri tutikwira Ngai we niwe uwi tondu ni turona uri aririe na Ezekiel akimwira atiriri akimuria na akiuga we niwe uwi uguo ithue muthenya wa umuthi tondu turathoma kiugo gikiri ni tuya ati no macoke muoyo na nikio turariria muthikiriria hari ari ne tondu ni kuri mundu we discouraged muno ni undu wa life ni undu wa miturire muikarire uri ikaire ungiri ndaheagwo ciana na riu ri aroria atiriri situation ino yakwa ya gukua nyungu ya uciarire no icoke muoyo ucio ni Ngai woririe no uria kuri ni atiriri nima no icoke muoyo na riu ri hari uratuthikiriria ri ni ndirenda go encourage kuri mundu waturaga ena mbeca muno athiete wega muno life ikenderea wega muno undu ucio ugicoka ugithira oro rimwe ri mundu ucio ararigwa atiriri no njoke hali yakwa ya kawaida na hwaino wa umuthi turamwaririe tukamwira atiriri hali yo no icoke provided we muoyo hali yo no icoke kehiko kiu giathingithirwo ni undu wa maundu matiganite giikara ta kiinamite gitigetio hanini ndui kana ni wanarota farothi weirima no nyitireire kanyeki utigetie hani gatuike ugwe kwi mundu we situation ine teo araigwa riu gaka kangituika niene ndagwa tariu regwe ni andu igana me diaspora maragereire ihinda irito yaragia na andu angi mathiete for a period of thiku nini covid igioka matwire na kuginya umuthi uyu kwa hani riu tari kwao riu akinyire no maikaraga maisha moru tondu ndathia guikara angi mathiete ni ndwari kurigitwo makihingiririo ni covid age India atu ingi muno mari ginya marike contract ciao matiri macoka angi ginya makiaga gwa guthie tondu contract yao ni yathirire makiagaga makirigo meguthie kukungi riu maikarite uguo pending andu ingi muno maragerera muritu na ruo kiugo gikine kia waino wa muthi tondu onao niguo mareyuri maroria atiriri muturire witu no ucoke no muringi no tucoke hari atwari nginya horia biashara kiriguo maroria ndare ya container igire ithatu no njoke hari ndari ringi riu we niwe turariria we ureuria ciuria icio kana life yaku no icoke uria yari ringi na urori uguo tondu ni yakuire ni hari gikuo kionekete kuri undu uria wari ho mbere na riu ndirenda ngwire atiriri undu ucio no ucoke ni tondu niguo turona mwathani akiuga undu ucio no ucoke no kuhotekeke haria wari ucoke no kuhotekeke uria wekaga wike ringi no kuhotekeke speed iria wari nayo icoke na no kuhotekeke kiria urona tagitange thie na mbere githie na mbere ni tondu ni kuri Ngai maundu maya makuhotekeka ni tondu ni kuri Ngai tondu ni turona Ngai nowe urariria Ezekiel haha niwe marorania na Ezekiel na ndikugwirire ati Ezekiel ni munabii na ithio turi anabii farothi Biblia irauga tuhanditwo mithingi-ini ya mitume na manabii uguo ithio turi anabii ithio twi na undu ucio wa unabii thiini witu uguo ni twagiriire kurathira situation citu ni twagiriire kurathira miturire itu ni twagiriire kwirathira ithue enyewe tutiagiriirwo guikara tandu mateui aca uria twitanitio nake ni munene uria twitanitio nake ni muhotani uria twitanitio nake ni ahotire gikuo ona ithue ni tukuhota situation ciothe maundu mothe maria makuite miturire-ini itu ni tukumahota tondu uria wi thiini witu ni atoririe ni tugutoria maundu mau na ni tukurugama ringi uguo muthikiriria haria urathikiriria Biblia irauga atiriri ati Ngai akimuria ringi akimwira atiriri rathira mahindi maya rathira mahindi maya nawe ngukwira atiriri rathira undu ucio urona tutangihota gwikika na akirwo atiriri na wire undu ucio atiriri inyue mahindi momu riu ri ti mahindi ukwira no ni undu ucio tarathie wega waririe okorwo ni wira wire we wira igua kiugo kia Ngai na ngwire o ati undu kindu giothe kiombirwo nikiri matu mako igua Ngai nikiri matu mako igua kiugo kia Ngai ogwo situation iyo kana undu ucio waririe o hari uri ajia kwariria wira ucio rona tari guthira urathira ndirenda ngwire nduguthira nikuo no rona to urathira no ndirenda ngwire nduguthira hwaine wo muthi tuoka kwaria muoyo kuri maundu mau maroneka ta matari ho maundu mau maroneka ta mathirite maundu mau maroneka ta mataguthie na mbere tuoka kwaria muoyo iguru rimegie na nikio ni turamariria
tukamera maigue kiugo kia Ngai ni undu ni mare mato mako igwa kiugo kia Ngai muturire waku ni uri mato mako igwa kiugo kia Ngai na niguo riu turariria ucoke haria wagireirwo gucoka ugie na muoyo ugie na nyama na nigetha uhote kwenderea uguo muthikiriria ndukae kwenyita ruthia ne kurigwo ne ati ogwika ne tondu ne kuri Ngai matuine maundu maria tuonaga ta matangihotekeka mahotekekaga ni undu ne kuri Ngai ona ti undu wa kindu kingi uguo ri situation niyo uragerera undu ucio urona ni utwekete kiriga niguo ndiraria naguo riu ihinda-ini riri we urona ati ndungicoka haria wari andu acio me diaspora maraigua ati ni makinyete muico riu turaria muoyo na ngikorwo wathiete gucera turakuhanda kou riu theinie wa ritwa ria Jesu wagirirwo ni kou njira ciaku ikuhingukire kugie na muoyo kou na hote gutherema na kwenderea na gwika uria kwagiriire ona wetekirwo ni tiri wa kou ndiwe kane mweru kane muiru kane wa rangi uri tondu goku kwe tiri nginya ma pink Kenya riu Muranga gwe tiri wa pink riu kou ndiwe tiri wakuo ni uriku no uria kuri ni atiriri tiri ucio ri urogwitikira nigetha uhote gutherema uhote guthie kuringana na uria kwagiriire theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri mundu wainire barothi akiina akihuthira mbeca akio video agikatia na rwimbo rwake rwari rwega biu tondu rukiri na kiugo kirarathima no riu rwimbo ruri ni rwahanire ta rwakua undu-ini field yo yake kiana takua ahali atainagira andu ao andu ao ndui ni ngwira ni ndainete rwimbo rwathikiri rwaiguirwo no family no maruwi no ni uria kuri ni atiriri ndirenda ngwire ati ni kuri na muoyo kuri kindu giothe gikuite ni kiheagwo muoyo ni kiugo kia Ngai na nikio ri turaria muoyo kuri situation iyo ikuite na ngwire atiriri ni ugutura ni ukwenderea ni tondu Ngai hamwe nawe na ni kuri na kirathimo gitari gia kawaida. Okay. Wow, tukaba wikiria tu live kule Facebook ya Kegosh FM Kenya thae mweri wina 47 ini naga kuririkania pay bill number dirirashejia no 4037327 4037327 odi hale ha pay bill hale ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 4037327 account wikire K na wikire igana tukire ki horo yo gukorwo gishirio horo wa draw.
Etago Betty Koi. Sweet one. Big song. Atukinyiria thaa igiri tigairia ndagika kenda mitambo-ini yaku ya Kigosho FM rwitagwo ni ngugukumia rwa Betty Koi ati tondu we ndunaconoka gwitanio nani hindi iria itarari kiene ini. Thank you to ina Reverend Bernard Mihingo tukirikiriria kuhe uhoro wigie gucokia muoyo maundu maingi maria makuamite na magakua cioneki iria nguo ona ndure makwite ngoro hwaini wa umuthi turaria muoyo kana tiguo Reverend niguo turaria muoyo. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega. Na andũ arĩa maratwandĩkĩra kũrĩa kwa page ya Kigosho FM Kenya. Angĩkorwo nĩ ũragerera moritũ, twarĩkia gũgũbundithia na kũhoya nawe. Ngai agwĩkĩra ũndũ encourageaga andũ acio o kũ platform-inĩ nĩgetha maigue kũrĩ ũndũ Ngai areka. Nĩ tondũ twĩ haha nĩgetha twaranĩrie nawe na Ngai atuĩke wa gũkũhotanĩra. Rĩu tũraria ũhoro wa gũcokia muoyo kũrĩ indo iria ikuĩte mũtũrĩre-inĩ ka question ka maũndũ mothe marĩa makuĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Na tuona atĩrĩrĩ ũndũ wothe nĩ ũiguaga wombirwo nĩ ũiguaga kiugo kĩa Ngai kana nĩ ũiguaga Ngai. Na nikio turona Ngai arera ndungata yake ati arĩrie situation kana arĩrie mahĩndĩ mau amere mahĩndĩ maya cokai muoyo amere mahĩndĩ maya amarĩrie na nikio turenda twarĩrie mũtũrĩre waku nĩ ũndũ kwĩna bata mũno ati inyuĩ mahĩndĩ momo taiguai kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩ nĩ wega tũmenye situation nĩ ciguaga kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũrĩa mũndũ araigua nĩ akinyĩte mũico rĩ ũndũ ũcio ũrabatara kwarĩrio. Ũwarĩrie ũkĩmenyaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũiguĩka nĩ ũndũ ũcio. Ũwarĩrie ũrathĩre na nĩ gũkũgĩa na gũcenjia kũnene. Tũrona mũhari wa 5 mwathani akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akauga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mahĩndĩ atĩ nĩ ngũtũma mĩhũmũ ĩingĩre thĩinĩ wanyu na nĩ mũgũtũra. Ũguo ũndũ ũcio wagĩte muoyo wagĩte gũtũra Ngai nĩ araria mĩhũmũ nĩ araria gũtũra thĩinĩ wa ũndũ ũcio na nĩ ũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndĩrenda mũthikĩrĩria wanjie kuona maũndũ magĩcenjia. Maũndũ marĩa ũronaga nĩ makinyu mũico wanjie kuona magĩcenjia. Ndũgetĩkĩre gũkua ngoro nĩ tondũ nĩ kũrĩ mwathani ũrĩa warahũraga maũndũ mothe, ũrĩa ũtũmaga maũndũ matuĩke merũ, ũrĩa ũtũmaga maũndũ mathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩhotekeka nĩ kũrĩ Ngai na ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka. Na nĩkĩo tũraria kiugo gĩa kũrehe muoyo kũrĩ maũndũ mau ũragerera. Na rĩu ndĩrarĩria situation ĩyo ngamĩra igue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kĩrĩa gĩkuĩte kĩanjie kũriũka. Ũrugarĩ nĩ kĩndũ gĩa kuo nĩ kĩheaga. Ũguo ũrugarĩ wanjie kuonekana. Ũguo kwĩ mawĩra mena heho mũno. Kwĩ mawĩra mena heho ona kwĩ ihiko ciĩna heho tondũ nĩ nguo ciĩna heho. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũrahota gũcera. Handũ thakame ĩracera nĩ hakoragwo ũrugarĩ na thakame yaga gũcera nĩ kuonania atĩrĩrĩ handũ hau hena thĩna. Ũguo nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ thakame ĩtaracera maũndũ-inĩ mao, mawĩra-inĩ, ihiko-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ yao thakame ndĩracera. Anĩkĩo rĩu tũrarĩria mĩtũrĩre yanyu ĩtĩkanĩrie na kiugo kĩa Ngai rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na thakame yanjie gũcera, kũgĩe na kũhiũha, kũgĩe na muoyo, kũgĩe na kwarahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũhote gũkinya harĩa Ngai abangĩte nĩ ũgakinya. Mũtũrĩre waku ũkinye harĩa Ngai abangĩte nĩ ũgakinya. Rĩu no nginya twarie muoyo nĩ ũndũ premature death ikuũ itarĩ nginyu ikuũ itarĩ nginyu nĩ tũraregana nacio. Na nĩkĩo kana nĩ mũndũ kana nĩ kĩndũ kana nĩ ũndũ nĩ tũraria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Wow. Ndĩna tũgũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ndĩona mathiĩte mũno. Ndagĩka icio ndacitigia ũguo nĩgetha tũhoe na mũthikĩrĩria.
na nä njå Ngai nä agwä ka wega nä getha twarahure indo icio ikuĩte. Ũguo mũthikĩrĩria nĩ tũkũhoya nawe na angĩkorwo wĩ handũ kana wĩ na kĩga gĩtarĩ na hinya gĩkuĩte kana nĩ gũ-paralyze igĩrĩra guoko gwaku hau gũ-paralyzĩte. Na angĩkorwo nĩ mũtũrĩre waku either wĩra kana kĩ, igĩrĩra guoko gwaku gĩthũri-inĩ twarie muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kiugo gĩaku nĩ kĩama na maandĩko maranjĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, kiugo gĩaku gĩtiga gũcokerera tũhũ. Mwathani o ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩtigaga thĩ ũguo, ũguo nĩguo kiugo gĩaku. Mwathani nĩ tũraria muoyo kũrĩ situation ciothe iria ikuĩte, ona kana kũrĩ kĩga gĩothe kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ wa mũthikĩrĩria ũcio ũigĩrĩire guoko gwake kũrĩ harĩa hena thĩna. Mwathani ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio paralyzĩte mwĩrĩ wake ndawarĩria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio wĩra wake wĩna thĩna ndaria muoyo. Ũcio kĩhiko gĩake gĩna thĩna ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa marũgamĩte mũtũrĩre-inĩ wa mũthikĩrĩria ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma rĩu nĩ ndatangatha atĩ Mwathani nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũhotanĩra mũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya na nĩ twĩtĩkia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na niĩ ngũkũreheire kiugo kĩa Ngai njĩtagwo Reverend Bernard Mbĩra wa Mĩhingo. Ndungataga itũũra rĩtagwo Njiro along Kagundo Road. Wakinya Njiro nĩ harĩ kanitha mũnene wĩ bara-inĩ wa St. Monica Catholic. Opposite St. Monica Catholic nĩ harĩ barabara ĩthiĩte Njiro Maternity. Ithuĩ twĩ hau ũtanakinya Njiro Maternity. Na nĩ njũĩ ũngĩũka kuo nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na guoko gwa Ngai nĩ gũgũkorwo hamwe nawe. Ũngĩenda kũnyitana namba ya thimũ, namba yakwa nĩ 0746 081 430 0746 481 0746 081 430. Ũnjĩtagĩrĩra njũre tu nĩ wenyano ĩrĩkũ. Nĩ tikinya handũ ĩkandanga. No mũthikĩrĩria nĩ gũcokerera namba ĩyo rĩngĩ 0746 081 430 Okerera mũico 0746 081 430. Ũngĩnyitana namba ĩyo nĩ tũkũhoya nawe na nĩ njũĩ nĩ ngũgũteithia. Tiga kũhũra thaa ici, nĩ ya thaa icio ingĩ we ũrahũra tiga. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Thank you so much.